Face towel kahure wega ugathambia ri wahiha ri no hura nako upat kana njeti na tigo kumutho gupat mai macio moime riu ha niho mutumia ekiraga drops 2 3 4 maximum yandikitwo 4 to 5 drops 5 nicio nyingi muno maguta ni nyingi muno 5 drops riu ukahaka miena-ini ukahaka vagina area yaku vagina ya mutumia ina lips nire iromo cikarite iromo icio ni cihakagwo ewe iromo icire ni cire na thiini otore kiromo giki ngai utore rubuga turiaga nduri ino kiuria kikuria ni uru it's good to ask na andu aingi ni manjuragia ino ni gutuma njukie kwina andu manjuragia uguo riu thakame ya cera ri mutumia ucio akena ri aiguaga kuria gugika uguo akaigua kenete ni tondu thakame yo ni ya cera uria kwagirire so atumia aria moragia he na ni gutuma njike ati ti othe mekaga uguo ni uria thakame yake akoni etikirie cere na ngikongore yake na hakiri ciake ni cietikirite no hako ni muthuri yeni akoni muthuri waku mwindogore mauma bafu ndukimuhaka onake muthuri akoni enjaga ri akigirwo ni kuhaka after shave guku ona guku ona guku ndugibati kumita happy muti utamaya maya metagwo coconut oil pure virgin ni ma virgin macio maguta virgin virgin ni atia virgin ni kuga atiriri bathi baturwo haha kwenda gaka ni original dark chocolate uguo kare kahea mutumia magnesium na ku relax utendero gaikuruka so meharia megeko-ini gukwa igua tarambia ku dry ri akaruma kanini uguo teru waruma uni na ndi mutendero ni gutendera wakirubia mundu waku Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ tabarĩra ĩgũteithagĩrĩria gukorwo ukimenya maundu marĩa ũrabatara gukorwo ũgĩka na hihi ĩkorwo ina thina tukaguteithia na haha niho tukoragwo tukiaria maundu cararuku ni tondu ithuĩ twendaga kwaria manege tuguteithie nawe tuĩke wa gukorwo ũgĩteithĩka. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuonia na njĩra ya gũ-subscribe gũshare na comment na angĩ magathie tu next tent ya gwetha andũ angĩ nigetha tukorwo tukinyitanĩra thiini wa channel ĩno nyũmba ĩno ĩtuĩke ya kwararama na tuteithie andũ arĩa angĩ otara kwahoteka. Tugagucokeria ngatho cia mwanya. Ni njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ. Karibu sana thiini wa tabarĩra itu ya mũthenya ũmũthĩ na tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ mũno makĩria tukoragwo na tata witũ auntie wa mũrĩo twĩ nake in the house ũmũthĩ arakana gwakana njuĩrĩ irakana gwakana ena gakuo ka ngirini sawa everyday she look sexy atoga ndogo gutoga no tondu ni ngwenda wirore no korwo githikiriria ngwenda kunyita ugeni thini wa tabarĩra itu ni tuko tukiambiriria tuko tukimenya maundu ma tukuhariria wewe mutumia wi hau wina kandu gakoretwo gikugia mau ni mutuko tukiambiriria tuguteithie na we uteithike. Karibu sana. Thank you so much kwa kunyita ugeni thini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi na message aracokia yabe ndamura no erari njega bathe ni bati kwandikira mundu waku uguo ini tumena haki na kamuririkania kama yazimu kama au baby na kumiss hera tawe toiru kwajia shunda ciole taisha ni jagadi hey this is a small heaven ni ndihana gutumira mundu message te by the way hana kumwira atia ona ukihana mundu utari weka sexy na rimu ni ona itakio nike kiuraga. How are you? Very fine. Hey, you look nice. Thank you. And you look amazing. Kwa dimayana ti maheni tu dimayana. That is not a masio ti maheni. Na ni twendaine by the way. Na ti ya mwaka umwe. Na ti ya miaka ere. Na ti ya miaka 10 ni mekeru 10. Tutigetio kindu kimwe. Zokia guoko. Yes. Kai uhoro waku. Ndi mwega muno. I'm good. Unaona mundu wanduta wira-ini nginya uratuma njuke. Riu nikio njikaraga nakio. Nikio ikaraga okay. Riu gitigutagio. Gikombe giki njikaraga nakio. Na kwanja no ni kinene hena gikombe mundu angia kwina gikombe gikitagwo conoka kunywa igiri.
kana githego kindiria gwaku kindiria gwaku riu giki ndakwirire kindiria gwaku urona nginya nani wanduta wira-ini watuma njuke nginya na nguo cia wira ino ni nguo ya wira mathe kambuni yaku itagwo atia kambuni yakwa itagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B andu aingi mamiwe R&B ni R na B na kahuti keho which is so good. Yes. Say hi to your fans. Oh my goodness. Uhoro wanyu, uhoro waku mwiroreri witu. Thengio muno ni gutune. Thengio ni kuoya thimu yaku, computer yaku kana hari uratwirorera no ga take time purposely ukauga ndirenda kwirorera Ngugi wa Karanja MC mena tata wa Murio kana Carol your health coach tugutite tugacokia ngatho ni undu waku ni tondu tiganiwe tutingicokaga haha ringi tigani mathaa maku tigani data ciaku tigani wendo waku tigani message ciaku tutingiukite haha ni ndagiukana nigetha tukorwo tukiaraniria muthenya wa umuthi na ni undu wa mwiroreri uratwirora rita ria mbere njitagwo Carol your health coach na kiria njikaga ni kurora maundu ma kimerera the natural resources iria cituthiururukiirie nigetha tumenye uria tungi rigiriria mirimu na tuhonie mirimu kuhuthira indo iria twinacio cia kimerera iguru ria macio ningitagwo tata wa Murio to ningithomithagio horo wa sexual and reproductive health bethe andare watutire barito ati tata wa Murio na rikiroma ni undu woguo tumwendete muno mwiroreri we uta subscribe te twina thafari ya gukinyia 100,000 subscribers thiini wa channel ino ya Ngugi wa Karanja MC angikorwo ni rita riaku ria mbere na angikorwo subscribe te tarora haha thi button ye haha thi subscribe na rita wa ucoke uthie ucarie Carol your health coach subscribe Carol your health coach akoragwo Facebook Instagram Twitter kundu guothe na ngagikena ni tondu turore tutigetie thiku cigano na nigetha muthenya wa seminar ya tumia kinye twina seminar ya tumia a miaka 35 years and above tuke tutungane haria Thika kundu gwitagwo Edgewood Thika nigetha tukorwo tukiaria maundu maria maratuhutiria ndeciria show ya mbere yo muthi maundu maria ndirona Ngugi atuhaririirie ni tukorwo tukihutia mamwe maria megukorwo tugakorwo tukiaririria karibu sana marihi ni ciringi 2,000 tu na tuga provide lunch ni tugakorwo na entertainment na ni tugakorwo tukiaririria maundu maingi muno ni muthenya mugima wa kuga na tugakorwo na demonstrations na demo wagithie wega nginya tu massage na tu maundu ta macio tugakirora otherwise ndi mukenu muno thengio ni feedback yanyu thengio ni message iria mukoretwo mugitutumira thengio ni tondu kumana twameria matumeka message ga strong man no maratuma bethe no maratuma nginya tukarigwo ru tukuheo no ni tugukimenya ni tukumenyera tugwika na ni turacokia ngatho cia mwanya muno tondu a support ire makoretwo magituhe na tukiga ni tukwenda kuhutia mitore ya andu ingi muno na turiga njere tukwamba gwika ni kuhe andu irio ayako no tuhe mutu no tuhe sukari no tuhe kiti kira kwaniria hamwe na ithuĩ boco bebe one uguo indo iria non-perishable nigetha tutuko tukihutia andu ingi muno o turakwo tutekana njo ni tugwika uguo tugacokia ngatho cia mwanya muno riu ri twatungana nigetha tukorwo tukiarĩria uhoro wa ciũria nyingĩ muno tukoretwo tukiũrio na ndiona nginya haha twina Happy Vagina Happy Vagina ni ndimiendete gaka kanya ino ri agora gaikarite takabisa gaka ngomera ka gaikarite kaugite ni ni uguo ndikuo yes so you know maundu ma tukiaria ni maundu ma gututeithiriria ni tukumenya hihi muturo wa maundu mataragio tuguturari hori Happy Vagina ri ta mundu andu matiramenyete vagina ni hakagwo maguta yes matiroyo uguo yes andu ingi na ndirakena tondu feedback ile tugite ni ati atumia ni makoretwo makihaka muno ati riu ni mamenyete ngothi iyo ya vaginal walls ri o hano ngothi no oguo tumirigagiriria fungal infection tukamirigiriria bacterial infection no go tufatie kurigiriria ona taru tugera ni ati Happy Vagina ri ihakagwo atia kana Happy Vagina ni kiugi tukwira mundu Happy Vagina maya ni maguta maria thondekete kumana na maguta maria me friendly na vaginal area yaku tori vagina ya mutumia ri wenduri na vagina ndigukwira yaku vagina ya mutumia kwa hana ritho uria ritho ringihitukwo ni kahuti maithori makanjiguite ni disturbagwo ni pH vagina ni riraga so niriraga no riu makiria macio ni pH ndiriri acidity na alkalinity ni thogothagwo ni indo okay kai gikuyu kiritu nirakaragio ni indo nyingi muno ti guthogothwo nirakaragio ni indo nyingi muno kindu twitaga pH ni riri guthima acidity na alkalinity actually pH ya vagina ikoragwo acidic na ndakwirire nigetha mutumia amenye ni acidic ri gathurware gake gaikara gicenjagia rangi
haha uguo hari eri hari uguo eri kugo gathurwa ungikara hari uguo heaga riu kwina marekagiriria gakahea ugikona kandikitwo ungiria ya riu gakagekagirwo no mundu kaheaga ni undu wa acidity tondu ni acidic but it's the good acidic ti acidic ya betiri na wendo gecirie ni kanike twiragwo tuingira hau ni tucinagwo ni acid iyo asa ni gukena mukenaga tondu ni nyumukire na cime ni ire kwiragwo atiriri kwiragwo ati mutumia muthuri no ahe acio ale maheaga ri ni mundu waingira kundu kwina urugari kwi atumia me urugari muingi muno urugari ucio niguo womboraga mundu kana akore na infection akore na STI kana STD kana akoro no kwi andu naturally me urugari muingi womboraga mundu aingira kuwa urugari muingi kahuhirwo akaigwa urugari muingi nginya akomboka so ti thitima I know no ne makome very rare nikio uiguaga ucio ni wa CD gucido ni njigua kwenda mabasti thagia dio how ndire na uira muigano so pH yo ri nigetha tumi maintain ri warikia mutumia arikia gwithamba ni mwina gatiriri akoya happy vagina oil ino ungiona ina dropper ino tu iha thini ni dropper ile toria to katawa karia kama tukana karitho korona dropper ugekira drops ukaboka ndugathie vagina ya mutumia ona angikoro tauriro rehura nayo mwiri angithi kwihura nayo ekuru transfer giko kiu giothe hau so kindu kia mbere ni njira mundu atiri akwa wina gatamba yaka asa washake ni gutikia mai to ningi tutirende twike moist so oko wina gatamba yaka ria withaga face towel kahure wega gathambie ri wahihari no hure nako upat kana njeti na tigo kumutho upat mai macio moime riu ha niho mutumia ekiraga drops 2 3 4 maximum yandikitwo 4 to 5 drops 5 nicio nyingi muno maguta ni nyingi muno 5 drops riu ukahaka miena-ini ukahaka vagina area yaku vagina ya mutumia ena lips nire iromo cikarite iromo icio ni cihakagwo riu iromo icire ni cire na thiini otore kiromo giki ngai tondu rubuga turiaga nduri ino kiuria kikuria ni uru it's good to ask ai oguo kiromo giki kina haha ri na haha thiini ri onake ukia vagina niguo ukanyita kiromo kimwe ukahaka uguo ndu gukirinta kimwe gwa kimwe ukahaka uhakite moko na moko maku ni matheru muthimwiro ri ndukathi kwihaka na moko mena giko ugeka atia ugasmia na thiini na nja na guku igura ko ni wenjaga aria matejaga ni githaka kihana atia ri githaka kiu gitoma kagiria chemical kiu no anga fertilizer iwe adora meta tondu happy vagina ri onayo ni anti shave ni after shave sorry sio anti after shave no na inyu mwathi kwenja nderu uria muhakagwo kindu oneno ni teithagia nigetha ndukethwe warikia kwenja so mutumia hakaga arikia gwithamba akwa withamba maita mere muthenya it is okay to apply na andu ingi ni manjuragia ino ni gutuma njukie kwina andu manjuragia uguo ti gutuma wiki atia uhiuhirwo ni mwiri iwe kwi mundu uria mwiri wake utaramenyerete ku appreciate ri niri kamento ni njikirite kamento koguo ikaga uiguaga gigwika kuhiuhia ti kuhiuhia soothe it has a soothing effect riu thakame ya cera ri mutumia ucio akenari aiguaga kuria gugika uguo akaigua kenete ni tondu thakame yo ni ya cera uria kwagirire so atumia aria moragia he na ni gutuma njike ati ti othe mekagwo uguo ni uria thakame yake akonia tikirie cere na ngikongoro yake na hakiri ciake ni cietikirite so mundu ni unginake anjuragia atiriri maguta maya ngwihaka tore ndirathi kuonana na muthuri kimwiri asa maguta maya ndurehakira muthuri urehakira we wendo wa urethondeka we oria guku ndwihakage guku mundu ehakagira mundu asa ni ngothi yake akoragwa githondeka no hako ni muthuri yeni akoni muthuri waku mwidogo ri mauma bafu ndukimuhaka onake muthuri akoni enjaga ari akigiro ni kuhaka after shave guku ona guku ona guku ndugibati kumita happy muti no ndiriuka na product ya deruna yako but this is an aftershave ungihaka nginya guku kuri aria menjaga yes for the sake of for the sake ya ri I'll ask this question kana andu mekwenda kana matikwenda kwina rume mendete hinde murona na giko kia mwiri ri wika atiri kumumunya ri ino no ikorwo ina acid ndu ngigutombora rivi ino na ni objega igigo protect tondu ndakwirire kanwa gaku kena bacteria so ino ri ni rigagiriria urinary tract infection iria rehagwo ni bacteria ni rigagiriria yeast infection iria rehagwo ni fungal
Fungal ni koragwo no ikorwo ngothi-ini kana ikorwo bacteria nayo ici no cikurehere aikoroka kuria kora gwe guthondeke no ri ni kuga ndangiruta murimu uyu wi kanua arehe hau so it is even protective. Okay, ni kuri kindu gitagwo vaginal dryness ino no iteithiririe asa vaginal dryness vaginal dryness ri imenyekaga riria mutumia marona na kimwiri na muthuri ageria mathiete either makianjia kana megatagati ga thabari akomagara na akaremwo ni gwika undu so muthuri akaga njira ya utenderu so vaginal dryness ndirehagwo ni physical ino ni more physical ino ni guthondeka wa haririria njira no ndithondekaga na kuthini no ririkane happy vagina oil ndihakagwo na thiini itoru kwina andu ndakwirire njiraga andu matige guthogothana kwina ona njugua kwina atungatiri mera makwake maguta na agatindika ucio ni urimu oria maitho maku gutari kindu wikagira guku thiini tiga maithori guku ndukane ndugethogothe ati withogotha ati ni maguta oraha ndurathie kuhakana ku thiini ri Ngai ni ombire discharge na ni wetheragia ucio ti wira waku we ni kurigiriria mirimu ino ndikae kuingira na ku thiini yes vaginal dryness so vaginal dryness yonekaga hindiria imenyekaga tumedefineaga ni vaginal dryness hindiria mutumia ucio ri arathie kurana kimwiri mwiri wake warema na arega gutendera ndari ndararuta discharge na cimethia ni gutendera so thia ni gwika atia thia ni gutendera ni gutindika yes kuko ni rehagwo ni ito irehagwo ni ki irehagwo ni ringi wa mbere me age kwina atumia amwe tiothe amwe riria marathie through perimenopause ni stage ya before menopause na gatagati ka menopause na post menopause kwi amwe magiaga stages mo problems icio nikendira meta moke seminar twambe twarerie maundu maya so kiu ni kindu kimwe kingirehe age. Number 2 stress utumie na stress athiaga kinya akaremwo ni kuruta discharge Number 3 agiko mutumia ucio ni anyua dawa na muno dawa iria ndirona ciracungiriria nyingi ni dawa cia family tondu cikosi cia nyingi cia gucenjia ki hormones so mutumia uyu hormone igutura itikitie ndibatie gu conceive koguo agiko ndibatie gu conceive kahinga njira iria ciothe cingirehe conception so atumia ingi mara experience vaginal dryness ni ndwa icio Number 4 no akorirwo ringi na murimu tari murimu wa cukari murimu wa high blood pressure kana number 5 psychological otora twekire cwire ya muthuri ngikwira kiria gicungagirira nake mutumia psychological kwanja mutumia ni muru agikorwo hakiri ni ahinga kwi mutumia nginya environment no itume ahingike na atuike vaginally dry tondu etikitie kwagyo no kuona nduma na kuhingwo na kufuri na gathinye na ndu ciothe nigetha mundu ndakae kuigua ndu gathinye ni gatwi asa murango-ini haria kanyamu karia ka gacuhi hedge iyo tivi gwitu tugetaga gathinye ni gacuhi Ngai getagwo ni gacuhi wajate gathinye so vaginal dryness ri he mutumia riu ria wina vaginal dryness ri ndimwiraga nona vaginal dryness yonekaga riri hindi ria muthuri aratoboka na kuthini tiguo so no uhuthire riri kindu twitaga a sex lubricant ni riri maguta magirehe mutendero na mambere ni maya maguta maya metagwo coconut oil pure virgin ni ma virgin macio maguta virgin virgin ni atia virgin ni kuga atiriri mathiĩ baturwo haha kwenda virgin ni kuga atiriri moya coconut orieri makeka ũguo yani ndigereire no cold press ndira ma process yategeretwo gwikirwo chemical kana kĩ ewe ngitagwo crude riu hega after virgin ucio uria utari virgin etagwo crude mundu tari virgin etagwo crude akiti mundu maguta ma coconut ndirani crude woman kaige mambo giokire na meri hata kurituhirwo so ino turika show ya how to break virginity Ngai okay nigetha akaharineri makihikia virgin andu aria marenda kaharibu wejari igate arenda wiritu virgin ugire ndarenda mundu message ria turandikiirwo mwanake uria suthi kuga uria ugire kitambe tiga kuhora mautu we ni ubaki nginya ni kusurura maguta ni thoni koraigua thoni so maguta mano huthire me sex lubricant na he mangi makoragwo me package ino maria njugaga ma massage mundu ukite haria duka-ini itu niwe ni mariko ndiroiga so macio ino ri mari no hake muthuri no hake
kiga-ini giake akingira kuria thiini gukona utenderu kana togaka ugu na kana ni ngwiciragia gaka muno kwina andu mangikahuthira uru gaka no ndukandiko gaka ndugekira by the way gaka ono uti waga ni guteithia kiria no gaka niko muno ndirahuthe tondu hena undu kangiruta hena ngai Uriku hena andu mangiagana nako gaka ndamukari gaka no kagane muno ora kawe otabundu we uyu no ngai ndio wage sirio no gucenjia packaging ugo esiria so sex lubricant niwe tumagirwo guteithiriria mutumia but agikorwo undu ucio rauma na thiini taro mutumia ucio rathie through menopause na kinde muheaga kindu kiria ndindaga ngikuhe haha taro berume kanini gaka ni original dark chocolate ugo kale kahea mutumia magnesium na relax utendero gaikuruka so mehaya megeko ini gukwa igwa tarambia ku dry akarumba kanini ugo taru waruma uni na ndi mutendero ningutendera wakirubia mundu waku yeah mutendero ri haku riu tinda hau the original dark chocolate ri ateithagia muthuri na mutumia no muno mutumia ni uteithikaga mundu ucio wina vaginal dryness kate kara akagea no tendero ucio so vaginal dryness maita maingi ni rehagwo ni mutumia kwaga ku relax mutumia kuona stress hormones gukorwo si confused na rĩngĩ angĩkorwo psychologically mutumia ucio ndari prepared so nikio njida show iria twekire ya the magic of clitoris muthuri amenye uria gwika ate ta mundu no ka clitoris no ahutie na maguta tutu akon ni kumire fiuri mukaranirio kamwira ni ndiraigua ta nyumire akoima akahaka tumaguta tutu ki either kuhake kana kuingira kana umuhake riu akingira kuthini ageka ate ugatendera ndĩreciria ũguo ndathondeka mutumia wa vaginal dryness riu atumia ingi ni undu wa vaginal dryness ri ni mathia makagia infection tondu ni gutindikwo kugira friction guthigithwo thigitha na riu imagine wathigitha handu so sex itwikaga na wega thuri understand ha if you understand mutumia waku igwa ni dry ri tia kuingira ku tiga gutinda kimuforce geria imuhuthire ga sex lubricant ndakwira undu na igiri na coconut oil andu matige matani makanagia mata timega niki tondu ndakwiria kanua gaku kaihurite bacteria woya bacteria ici watwara taru tiga guthi kundu kunene wona ni haha ndina kihuti ni a form of HPV ni a form of homa it's a virus utajira kuingira na kwa ndi gutwara virus ino naku so mata mwiroreri witu tigana na kuhaka matarire akuo magara ona kabadiu na arafu niri tiga gafokia kigathabuni kai thabuni we nawe ni uguthukia ni ukururirwo haya he kindu kingi andu mahakaga maguta solid maguta momo ni mega ari misino irahuthirwo ni andu ni njiguaga ndi ndageria no ni mega no riu thina ni riri ni mekurehe friction after kahinda kanini maguta maya me liquid koguo matikurehe friction maria solid no mekukuhe friction meguteithia kahinda kanini ningi ocokio ho ningi wambiriri kuhaka ringi sawa so mutumia ucio ni ndwa infection ndi no ririkane ati kiga kia mutumia uria kiumbitwo ndakwirire atiriri gikoragwo na njira ya mathugumo na njira ya uciari na njira ya kioro njira ya mathugumo bladder ya mutumia ikoragwo very narrow na ndataririe show ya UTI ni yeast infection no thio misari ni ndagethie gutariria na andu ingi matietikirire kunyita undu ucio ati bladder ya mutumia ikoragwo narrow koguo muthuri o ria araingira akiumagari athogothaga agakora mathugumo angikorwo mutumia mathugumo ndanyua mai akoraga mathugumo magagatu magathogotha bacteria yo ya mathugumo mutumia gutura na urinary tract infection nikio ugaga atirire I think no ndagithie ngiuhiga I call brother mundu rathigithe nikio kwiragwo mutumia ni athugumaga mwarikia tondu ni magirwo muno na mathugumo mau yes na mathugumo macio wona wanywa mai before meguthie matheratherie matige gukorwo me concentrated number 2 ni megutuma uigue kwenda guthibata warikia sex ufatie guthie guthuguma nigetha urute muthogotho ucio wathogothwo hau otherwise ugutura na urinary tract infection thina uria munene twina guthini wa ihiko-ini ni riri mutumia agia urinary tract infection ara blame muthuri akamwira he handu rathiete athie thibitari akaheo antibiotics anywa antibiotics cikahonia UTI cikarehe yeast infection
kogo megutura mathiururukanaga uguo athia heyo ya yeast infection ya kuhaka magacokerera uguo solution ni riri ya mbere kunyua mai mutumia mai nduri na otherwise kunyua mai na aria makoretwo magifuata ni nginya ndamona haria nduka-ini ndamamenya tondu thio wao ni mutheru wa keri maguta maya akorwo ndukuhota kuhakaga maguta ma happy vagina oil wihakage maguta ma coconut oil thiini wa vaginal area yaku na kuona thiini ri bacteria no ya kanua ni wekoragwo uguo thiete nginya kuria kioro kiumagira thondekaga na thiini na kindu gitagwo kombucha probiotic probiotic ni kindu kitugaga tete no na gikihana tari giko urona tari giko ihakuhi kunjira twi ni giko ni bacteria njega iria ingiraga thiini wa mwiri waku ikoraga iria njuru na igathondeka iria njega igacihe hinya so mutumia uyu turaga agiaga urinary tract infection egubatara kunyua sufa ithatu tu cieno na hake maguta maya ma happy vagina acoke oke thutha wa mweri umwe anjire kana ni aria infection iyo oke thutha wa mieri iri anjire kana ni aria nyua ni aria gia na thina mbere na kunyua mai ndigacoka amenyera kunyuaga mai ehakaga ka happy vagina anyuage kombucha yake mutumia ucio ni ariganirwo ni mathina macio riu andu aria ringi marutaga kamunungo vagina-ini macio mothe ndakwira macio matatu macio ndakwira umenyere kunyua probiotic ni kindu tugaga bacteria njega probiotic ingi ungiona agikorwo kombucha ndimiendete tondu riri it is very powerful ni guguteithia na munuko wa njuiri ni guguteithia na acne okuo to nyamu irathondeka ona nginya joint pains iraguteithia nginya ku joint pains andu makoragwo na skin disease ya vitiligo ni teithagia tondu ina B12 ndiraguteithia undu mwe tu no ni bacteria njega hinya muno nikyo ndimiendete no probiotic ingi ungikorwo unginyua ungikorwo winayo hau hakuhi ni yogurt na nikanjira mutumia angikorwo wagia yeast infection ile ya gwithwari uthio kome woete maguru iguru uguo arikia gwithamba wikire yogurt ile tari na chemical na kuthini ri yeast infection ni uraga yes ni ndamena yogurt weka hari tondu akorwo rikagirwo ra kuuri no rikagirwo niki guthi kugeria ku balance pH kugeria guthaitha bacteria na yeast ino citige kugia but probiotic ira joy the most powerful ni kombucha but ungikorwo nduri na ino hakuhi yogurt thina wa yogurt ni atiriri uguteki hinda iraihu nigetha wone maciaro tondu na bacteria yo ina hinya muno giki gicuba na gicuba kimwe atumia moka makanjira ndenda gicuba kimwe tu giki gitiguguteithia mwiroreri giki gitiguguteithia ona hanini ufatie kunyua ici ithatu warikia wihemburikia ya mweri kana iri ucokere na ndunyuaga eno ni tondu wa vaginal dryness ndunyuaga ni ndu wa thina wa vaginal unyua ni ndu wa mwithu uyu joint pains uthondeka bacteria guthi kioro constipation na ndore mena hemorrhoids na gukuthutha maundu macio mothe ni mateithagio ni kombucha so mutumia ucio niwe wikaga ate so nake uri ongi ndigitie tumaguta twiri haha ino ni package itagwo happy vagina ino ni happy vagina package ino itagwo happy vagina yokaga na indo icio iyo ni maguta metagwo carrot seed oil kana sweet orange na marenda mekirire haha niki tondu atumia makoretwo makinjira haha ri wona haha ati ni maraira estiga muthiri na mufuto nduranyinainia haha ni haraira muno atumia ni maraira yes ni marahia na guku ni maraira muno so solution ire ngindekirire thiini wa package ino so package ino ya happy vagina ikoragwo na maguta ma happy vagina igakorwo na dark chocolate na mwirore ndageciria ati chocolate nduka-ini woko gakorwo no uria tutingimikirire karatathi-ini tugiuka guku ikoragwo na karatathi ka white wega package itwo maguta ma coconut kombucha lita 3 na tumaguta imwe wa tutu timeri imwe wa tutu ya kuhaka guku kurairirira kwi mundu uria urenda ti andu othe makoma maiririire so ayo ri maya maguta huthagira heaga mutumia uria uirite guku na hahoguo atumia ni mairaga hau so any of the oils tarutha ici kwa ihinda ri ni ndirehaka carrot seed oil ni ndirehaka guku so ngagirigiriria so happy vagina pack ikoragwo ikimenyerera mutumia mukuru mutumia mugima no ti kuga ati no muhako kuga indo icio ciothe akorwo we urenda vaginal dryness ni sawa gakwira vaginal dryness oya happy v oya dark chocolate na woe coconut akorwo urenda infection uguo yani happy vagina package ni ya guteithia mutumia ucio vaginal area yake na sex life yake korwo njega yes ndagucokeria ciuria icio kwenda gucokerio
macio ni mama macungwa kahutia ya kahutia nyonyo ni iriku atiko ni maguta mako masaji nyonyo ni maya kadra kai akire kuria tabio nungire maya igora maranunga ni makoro ma macungwa na maya ni ino ni karati so tikindu kia ni vitamin C direkira na maguta ma no we hake othio we hake kundu kungi gwethe atirenda kuhaka nyonyo nyonyo ni kuhakwa mariko eki masajo ni getha mundu akenuke kana eki masajo ni getha irugame masajo ekenuke no huthire coconut na no huthire turia tungi twa massage turia twito twa massage na tutuko twipakia package iyo turia twikaga ka sex lubricant ka uthondekete no uthondeke no ki massage na ona to nyonyo tu mwiri wothe uikurukio gikimutoraga mundu waku kimonjaga ukihihinyaga no rumene tukona time ya gwiko gwithi nekio ratuthomithia. That's the question. Aige matire na time iyo ni kuruga kuya uthie gutengera. That's the third problem. No ngithikiriria manyindo ici sina nginya kamunungo kega. Indo ici ciothe sina kamunungo kega nigetha nginya tu arouse munungo cio mwega. Kogwa kwa we hau urateta mutumia wakwa ni anungaga we ni we ngimuteithia. Wetu ngimuteithia. Ugigiuka na tumaguta tutuke mamasanja ari nunga wega ugakora gwi kwega uria we urenda gukinungage we handu ha kumumena. Heno ndungiongerera turikiririe uria ngiongerera no ngakukiuria kiria kingi njuragio maita maingi muno ati gatumia guthi gwithamba na thabuni in the vaginal area tigana na thabuni njira mutumia atiriri the same way utiritaga maitho maku uguo tathia gukumutha maitho guku na gatambaya na thabuni tigana namo. Ngai ni akirire discharge enungaga wega muno egusagiriria mundurume hindiria in its natural state wira waku ti wa kumenyora na kuthini guguthambio use warm water, that's okay. Happy Vagina package ungimifatara mwiroreri tumitumaga gundu guothe thiini wa thi gutiri kundu tutamitumite gutiri kundu tutamite just mention any country we have sent na no tumione na digweciria reke ngwete mathogora in passing tondu tauga to muhaka ikorwo i full ino ni Happy Vagina oil iria nene yuma ciringi 1000 hena kanini ga 600 shillings dark chocolate ni 500 ino ni iria nene coconut oil ina 850 nika hena kanini ga 500 kombucha litemo yuma ciringi 400 full dose yuma ga 1200 full dose ni sufa ithatu kindu kiria kia goro muno haha ni ino ya 1200 ici cieri any of them ni 1200 in totally mutumia ucio tukimwikire mathabu tuge atiri 1200 24 34 39 plus 500 icio 44 mutumia ucio mutumia sorted that is on a very lower on damukuhe random indo ciothe random costs ugifatara ikwiro ugifatara happy vagina package hura thimu office gwitu 0750 6215 63 0750 621563 jitekeria nguhe namba ya kairetu kangi guteithia getagwo Consolata 0745 943577 no ndure muthakani ati riu nitugite na branches twi Naikuru troka Murang'a twi na CBD Nairobi twi Ngong'u twi Kinoo twi Kikuyu twi Karatina twi Thika Town na ni troka matura-ini maku. Kogwa ri kwina namba heanaga haria uthi Facebook yakwa Caro Your Health Coach twi grupu nene muno nigetha tuke tugutungate ningi ungikona ukihota we ukathika town ri ndugi Thika Town weteithie house annex room 201 annex ni kuga ati ni haria lift iri na wakinya hau wakinya haria murango-ini ni ukona tumakinya twikiritwo hau thi twandikitwo R&B Rejuvenating Nature's Beam uthi ufuatite ni uguthi wonete poster room ya 201 ni ugukora kairitu getagwo Betty ni namba yakwa ngukuhe na nguhoe tu ndenyihitie ndukahurire thimu nyandikira message ya riguo 0711 621563 0711621563 iyo ni akwandika message tu na nigetha hote gugucokeria mutumia uririkane vagina yaku na maitho maku matiri utiganu ogwo ugitagira maitho maku na pH na rukungu na ki na indo icio ciothe uririkane ati vagina yaku ugwo niguo kuri arengi monjuragia uhoro wa kwenja kana magiro ni kwenja Jordan kana magiro ni gwika ate ni turigia na show ya kuria kana ni kwenja Jordan kana ni moho kana tugeka dreadlocks kana ni atia mweri 22 April na next week ni turakuhugwita mutumia wewe na miaka 35 guthie na iguru
Ũngĩhũra namba icio ndaheana hau tiga ya 0711 icio ingĩ ciothe nĩ ũkũheo information nĩgetha ũgoka Edgewood Thika Town marĩhi nĩ ciringi 2,000 tu cia kũrũgamĩrĩra ranji ĩrĩa we ũkarĩa na nĩgetha tũkorwo na kahinda kega ga kwaranĩria. Mr. Ngugi wa Karanja ndina package ya Happy Vagina ndirenda kuheana. Thank you. Wewe hau uguo na nurenda Happy Vagina. Yes. Mutumia eno. Mutumia twenda kiheo giaku. Na tũraiga wewe twire niki ukoretwo ũgĩthoma thĩinĩ kaundu karia uthomete kegie ciuno ino tukoretwo twĩ nayo hihi na tũkorwo tũgĩkũhe kiheo hihi nĩ kaundu kariku ta twandĩkire twandikie na no urekodio na ka video niguo tumera record ka video thimu yaku mĩigĩte ũguo urekodio twire wikirie karo kana ujikiri nigetha tukorwo tukimenya hihi na tũkũheana kiheo kiu nigetha gũtigĩrĩra atĩ maica maku nĩ marĩkia gũcenjia. Thank you so much for this wonderful job that you are doing. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Twakena mũno tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. See you next time. Nĩ njĩtwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ. Thank you. God bless you. God bless you too.